Ene ngari cia ukui wa muingi cia matatu kuma gitaro kia Mount Kenya maugite mawatho mamwe makoretwo makihitukio makoretwo makimahinyiria na njira nene undu uria monyitithanitie na urugamiriri muru. Wero turuta matatu actually thingine wa thirikari no thirikari ya Kenya maita maingi ndio na matatu mateithagia tondu ere ciothe maita maingi ni harassment kuingira magikaga wega tondu TSA maraire system iria tumaga tuikare the all abs gwitu tuka apply marwa matie ma RSL tukabuku inspection and so forth. How ne credit to them no wero yo wa matatu okere mwega angikorwo no kuoneke undu andu mangijiunga hamwe na mathondeke body nene iria ingitumaga andu mateithike. Na gukiri uguo ni metikiranirie hindi ya gikaro kia hamwe mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a ati mekunyita mbaru mutongoria gwitikira kumakuruhania thirikari-ini yake na njira ya kumathukira iturwa cia utongoria bunge-ini ya gibururi na ya Senate na ya county. We will back up somebody who has interest over matatu industry because we are neglected for so long and for so many years. This time round I promise you matatu people, tutakuwa na MP wetu pale ndani nominated, tutakuwa na senator wetu nominated, tutakuwa na watu kwa bodi ya NTSA, IRA, kwa mafuta na kila mahali. So we promise you matatu people, we will visit you in all those 8 regions na mjitokeleze, na mkutano wetu ya mwisho tutaifanya KICC where we will call the leader who is interested to invest in matatu people. Gikundi giki kiugite wagi wa urugamiri mwega thirikari-ini niguo racungire gukinyanirio kwa mawatho marahatiria sekta ya ukui na iria niyo ya keri hari kuhea yuthi ingi mieke ya mawira. Kari ino turi nayo ona iria ciana kona kuu thutha itire cia put in consideration korona handu wa matatu ri marutaga atia is it a part to reckon with no thirikari igire guka ingegeria muno tukorwo turi in positions and especially maundu ma matatu magecirwo ukagĩa na participation na gukorwo na andu mari kuria tondu matua maingi ithuĩ nĩ gũkorio tũkoragio tũtiũĩ. Sekta ino ni mweria ya hutirio na njira nene ni murimu wa COVID-19 ene matatu ingi magikora mari kigera-ini gia gutahwo na mwihoko wao munene makihocia kwa huduma credit kuria mathukagirwo kigina gia kuriha maroni ma bengi hindi ciothe ngari yagia na mutino gatagati ka mabata mangi. Ni gukorwo ni mararihia members aitu mbeca na interest ithi wa keri ni maraturihia mbeca na o muthenya kuringana na culture ya matatu tondu mbeca citu tucionaga o muthenya na wagatatu hindi ria ngari yaku yagia na thina ungithii gukomba bengi iria ingi ni wikaraga muno gikaheo mbeca no thiini wa huduma credit urathii wakomba mbeca within 4 hours wina mbeca ciaku. Ona andu aria makoretwo matahitwo ni matuika ni metukumetha na nigetha mathiri maria marai namo matuike ni magurwo na nigetha matuike akurihaga kahora na koguo nitukenete ni undu wa huduma credit. Handu-ini ha Kameme TV Nitagwo Wainaina wa Kiarie.